Thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi wa mahũa na matunda nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria na ũgacĩrithia wa ũrĩmi ũyũ. Gũkĩrĩkana thogora wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ igũrũ gũkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Nĩ tũyo wega thirikari ndĩngĩhota kũruta wĩra itarĩ na taxes, koguo taxes no mũhaka ikorwo ciho, no ningĩ no tũhoe thirikari maybe okorwo nĩ ndawa cia kũrĩma mamehererie kĩndũ kĩnini nigetha nao mahote kũgũra ndawa. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Naivasha, ũnyihu wa ũrĩmi wa mahũa umanĩte na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Russia na Ukraine, o hamwe na wagi wa kĩmbeca nĩguo gũkinyanĩria ũrĩmi ũyũ. Destabilizing factor was obviously the war in Europe, but since that has settled down and the exchange rate has settled down, we see input prices going to come down. The Kenyan economy, as you know, is much more stable than it was 1 year ago. Interest rates have started coming down. Food prices have come down to an extent. And as long as it rains continuously, with the short rains, I expect that input prices will come down and food prices will also keep coming down. Oho arĩmi aya mongereire atĩ wagi wa mbegũ hĩtũkie o hamwe na ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũgũmĩire arĩmi aingĩ. Ĩndĩ thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcererio kĩhonia. Ũhoro wa weather nĩ onaga ta rĩu Kenya tũtingĩ predict gũkura kana gũtikura. Rĩu farmer angĩkorwo etereire atĩ no kurire nĩgetha hande rĩ, ũkona hau hena challenge. Rĩu farmer ũcio tũmwĩraga to nginya weterere mbura, no tũmĩre products iria ingĩtũmĩka ona kwĩna riũa. Emerging pests, tariu arĩmi a kahũa nĩ marathumbũka nĩ pest ĩroka ĩtagwo leaf skeletonizer ĩrĩa ĩramathumbũra in this season. Ũmũthĩ tũronania ithuĩ ũrĩa tũteithagia arĩmi, tondũ nĩ tuonete arĩmi mena thĩna wa mbegũ, haswa mũno mbegũ certified, magakorwo nĩ marahĩngĩcwo na matiũĩ mbegũ njega nĩ ĩrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.